Tugathi na mbere na kumunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri. Thank you muno kuri nyunyu othe muratwandikira. Hi Kimuri, I agree with Reverend Muratha. In fact, men are endangered species. They're bottling up stress, weaknesses, immune the system as they contract deadly disease. Among them, cancer. Stress is known to cause frustration-related cancers like colonic, colon cancer, intestinal, brain, leukemia, esophageal, pancreatic, etc. We wish our men could learn to let go and live like birds of the air. Let them be in the air and be contented without wanting to be God or eagles if they were weaver birds. All those statistics you have given there, Mr. Njenga, are worrying. Fewer men than women are born. Fewer men than women are born. Then the sweeping spirit of death is directed to the men more. How many exam boys have died this exam season alone? Na kuomaru inema agikoyo leu no orakua. Ciana cia tuhe uria cioragirwo muno. Thank you muno akauga Ngai amaiguire tha. Santi sana thiini wa tabarira ya Kimuri muthenya umuthi twina Reverend Muratha, twina Pastor Isaac Rugire na twina Pastor Paul Kuria. Karibu sana. Ni njui ni jamu ya kunyitani. Ndanyitwo ni jamu muno. No ru jamu ti njuru niguo ni atule togu. Nima. Geithia eroreri ya Kimuri. Eroreri ndamugeithia muno haria hothe muri na muranjirorera. Ngai murathime na mwike wega. Rekei aria mena thina matuike blackboard aria matari. Nigetha tuthome nao tucenjie miturire. Ati kuratuika gicunji kia 70 thiini wa igana ni arume aria marakua maria nyinyi magatiga atumia ao maria ndigwa. Wacoka ukero thiini wa andu acio theri gicunji kia 80 kia andu acio ni kwiruta mareruta muoyo. Jega ona ndire na tha ndina cio ni tondu oguo kuhana. Thairia ndina cio ri ni cia andu kwaga kumenya mundu muciare ni mundu muka. Ayuba ugire ikaraga matuko manini. Na korwo Njenga riria waciarirwo wage guthie thukuru ndungiamenyire kwandika kwanjiriria na neni no jaje jije jojujo nigetha umenye Njenga. We ukoragwo we blackboard ya mundurume ungi handu. Muratha akoragwo blackboard ya mundurume ungi handu. Acio mareka uguo ni blackboard ya arume angi. No problem ni arume aria othe marona ucio agika uguo ri matire kindu marathoma. Andu aria mwatomaga nao makirega thukuru ri we ni wa maiguirire tha. Acha Ithuĩ tũgĩthiĩ kũgimara ti kũgimara sorry kũrua. Tũgĩthiĩ kũrua he muoworire. Ora tukirwo ni ndagĩtarĩ mũteng'eriai mumucokie. Anyitirwo ni atumia kĩanda. Akireho twatwathia tukiwa munyitei ni kurega kũrua. Atumia makimunyita. Tukimucokia thiini wa rika ritũ rĩa ngano. 1978. Rikano anyita. Mundurume ucio ria cokire hau ri oraga niki na ithuĩ ni aratuona tutirora. Oraga ni tondu ena guoya. Uyu bururi ne nothi iriaga mundu tarenda guthoma na mundu wina guoya. Tige gutire mukiuga ati arume ni marakua atumia ni mareka atia. Mundu wothe ukwenda gukua ni arege guthoma tondu ni ndurite he mundu ungenagia muno ukaga haha na ni murehaga muno muru wa Kirigi wa Jeni. Kamau augaga atiriri we ni ugutuika for example ya andu aria angi tuguthoma nawe Kamau wa Kirigi niguo ugaga tuguthoma nawe atiriri Njenga angikorwo mundu ndarathoma na nie ri angikorwo mundu ndarathoma na mutumia wakwa uria hikitie ri angikorwo mundu ndarathoma na brother ciake ri ithuĩ na Muratha ri tukumwika atia Githiti akihuru keherere aria angi atie gutinda agituninira riera. Tiga gutinda mugitua horo wa mundurume gukorwo ati tari pite pati mukiuga arume ni endangered species. Nothing like that. Like that. Ni ndiretwo ni baba na Ngai arogocwo ni tondu baba ni anderire. Na ni njui baba akiruruma nyumba. Ni njui uria mami behaviaga. Ni njui baba agiuke muriu. Ainira haria rugongo. Ni njui uria tweragwo ni matha.
tondu no roka he mundu rume ureka atia uroka mucio ucio me hatumia mutane nyitorwa me hatumia aria meraga mundu ni ndakuhura umenye no ngwira thoguo mwana ucio niki arerwo mwana ucio ronio hari authority ngi haya haya ya umuthi umuthuri angihura mwana nyina aramunyita akamwatigana nake baba tigana nake ndukamake ni ukurehera kindu nyina aramuonia ira ni ngoma kuguo no wagirwo ni kuhura acio eri gatagati ka mwana acia gatagati ka mwana wanyitwo we wa muhura ri no uyu uramuthuthira ri no wagirwo ni kwanura tondu ni njagirwo ni ndagutha mwana ndi mundurume athie he nyina akamugutha akamwehera na kuu githo gwenda akura ni tondu wa mitugo iyo ndugoke hari nie mwana ucio akona atiriri andu aya meki andu aya meki ndu kimwe kuguo oragi a mundurume ri number 1 ti shaitani ni mundurume we mwene number 2 ni muka nio marenina o nio marenina ndurwaigwa mutumia akiroga ndurwaigwa mutumia akinina murume mahoya-ini na ni akanitha jenga brother dansta ina miri maitho tuhoe ni mamu wanyu mwathani ici ciana ikore ona akora mundu ndareciria uhoro wacio baba atiriri ni atia mutumia wanjiria kuga aroraga mundurume uyu thiini wa ciana psychologically riwe mundurume waga kuona uguo no menye uguo that's the end of you uguthirira hau na njiri arume aria othe marathikiriria maisha ma mundu guku thi ni matare aiko ni matare na ni manini ri we oro yongerera stress iguru ria mumaciake na wi mundurume ati ni ndware ni tondu wa nyina wa weru kana we arware ni tondu wakwa turarora niki show me the reason imwe ya gutuma turware andu aitu kire kimaninite ni lack of wisdom na kwaga role model thini wa micii tondu mundu mwana maitho ma mwana ni mumatu mwana iguaga na matu na maitho ndaiguaga na matu mwana ni arona muria muratha arekwo ni wa muratha uria muratha arekwo ni wa muratha kihege kini kirona giikarite haha gikona o arumi matiritagwo uguo ningi gathi gwakwa ri bas gathikagira uyu nigetha ndakandiriti ndiritaga atiritaga u no onako ni uhuragwo ni mutumia nyumba wi mundurume uma nja na wanjirie gukaya uma na guku ndienda kuraga kindu nyumba ndienda kuraga kindu nyumba uma na guku guonie tutira haha ukigamba nyumba uma na guku ti wega kuruira nyumba tondu nyumba ni tukuraga ngaido na ithu turaruite uma na guku guonie he mundu ngenagia muno witagwo hekoro mwangi njamba ya ruringu hekoro mwangi njamba ya ruringu ri athire gwake agikora mundurume ungi kuo na mutumia akimwita akirega gwitika akimwira atiriri mwendwa ingora murango mburanira njurira nja kuri na eho hingurira ndonye mutumia akirega hekoro akiuga wona ndainge na une kara wona ndaingira thiini gutire undu mute kuona karate ngumirwa ndukanie na judo ciarema hakine ngurwa na ite ciarema mutihetia ngomongo we wi mundurume uria uma nyumba ri no weterere mundu ucio ungimuhura mbara eriku waigua indo iria ciothe waigua uria othe oi na ati nduri undu uri muhura no mundurume uria wi njari ni muhingire nja kiria areka ri ni kwiihuria ona akiuragirwo nja nigetha onie nginya mundurume uria wi nyumba atiriri tikau wona ndaingira nyumba guti undu mutekuona no ni aramenya enja na ni muhingure ciana citu cia anake ri ni cionio kwiihuria arume ni monio kwiihuria ya ona mundurume ingira nyumba ona atanyuite na aria matanyuaga ta ithui ni ingire nyumba igereke ndimwire ni no hore itho wa githinji haro atariona ciana cikarite hau ciothe na itho wa githinji ni neighbor no hore itho wa githinji haro atariona ndacemania na muratha ahurira matawa uguo ndarega kwehera bara ndauma nja ndamugucia ndamwe na iguru ndamuike kahwa-ini ngari yake ndamenyita ndamitindikania na kuu yakwa yahituka niki ureka ciana icio nigucionia uracionia you are still a man it doesn't matter the situation yeah na tugageta mwandiki umwe wa mabuku igire atiri it doesn't matter the economical status of the jungle the lion does not eat grass attitude where is the attitude of men mundurume arabatara gucokerio o attitude ya mundurume onio no
nerwo no etambure ni ndina ihe igere na ihikanetie na ndikuwa ati gutkorwo gutikoragwo na ithe na tumia ni mathiaga ngamwita amwira kengwire brother kengwire my son thikiriria haha mutumia ngiuma njathie mundurume ndamugiraga no ngariwa wa muingata reke athie na ndukana mugire na ndukana ikare thi na nyina mucire ya reke athie aigua anoga ni kwao ni agacoka na kenyina hindi ya kumwirithia atiriri ndakwira atiriri nama ni mutumia wate no menye mundurume utari mutumia uria koragwo hana tera thoguo kunengere mbeca ni getha ugire mutumia ucio ni nyina uyu ithe mutumia ora ndagiragwo na ndikanaigwe nyumba ugikaya kayo ni mutumia nini wewe mundu waga thani iria thuku ukahurithia thi mundu aguthaga mutumia na thani no ni iria thuku hurithia thi tika kuhurithia iria njega tone no we uguthia athara we me haru me acio agwikira undurume mundurume murathari atunyirwo undurume ni mutumia wake that's number 1 abire gutunywo ni nyina agicoka gitunywo ni muka ukorage mutumia ari taraini buchere-ini nigetha agure nyama kwanyu ugikura no waguraga nyama muthe na ndatinagagirio buchere uiguaga murango wa guthaguthugu muthuri akiria haha mutumia akathi kuhingura no utuku no wahingura murango kwanyu maitu bwenge ugiro no waumaga riu mutumia eraga mutumia horera hau ndore no horera hau ndore nia ku ni gutunya arume ni gutunyo matunyitwo undurume wao mugambo ugathira mugambo ugekirwo thina ori magakorwo matire na role model ko matire magitukiao ko mageciria uguo niguo gukoragwo kuhana baba ahuraga mami every week baba ari DDO daily drinking officer na ni ahuraga mami muno every week mami ni ahuragwo maita merega na matatu every week mari okuririkana mari ngiririkana ndi mwana hindi mwe baba ni agenyukire kuguru gukiunika akiumbwo ihiga kugu ndanyuire tondu ari na miti ni ndonire nyumba gwi undu tarathi wega ta mwanake ta kimwoke ndiona kuri undu nyonaga na ndirona kwina shift ngithie baba ngimwira atiriri ya authority kodara mami tondu ndiciragie mutuko tarahura mami tondu ndiciragie mutumia wira wake ni kurugira ciana kuhura nguo na kuciarira ri na kuhurwo ni party ya life iyo baba akijita akijira atiriri ni shaitani utumaga mutumia ndahuragwo nie ndamenera shaitani hau njera nie twamenanira na ciugo icio iringaga mutwe kiugo kiringaga mutwe ni henda inukire njiteirwo mai ni wanjiro wa nyina wa muthe akajitira mai tugitaha mai gata thutha ni twagiraga mai rui ina ngere ninya agacita ngainuka na ngere ni emti ngakora mami nake ni henda rekia mahuti ma mburi ciake igiri na ndurume igiri cia baba iria ciarithagirio gicego ciambatagia thumu nginya haha mwiriko ngira mami ni wanjiro ajitira mai akinjira wanjiro kaenia hiai Paulu tarehe mukwa ucio ngimenya wanjiro ni athira ekuhurwo handu atari ona ngithi kuna mami mukwa mami handu ha kuoya mukwa anyitire guoko agicoka akihuria mukwa nie njenga ndahurirwo na ndiri kiugo kingideragwo ni mundurume ndahuragwo ni kiiritu mundurume ndahuragwo ni kiiritu mundurume ndahuragwo ni kiiritu ndakora wihuria mitungi na mai umagara riu ndathi nginya umuthi nyina wero wakwa ngihitiria hanini uguo tondu wahitagiria ndirikanaga mundurume ndahuragwo ni kiiritu tondu ndekirirwo ndi muni turabatara program teno turabatara pastors kanitha-ini ni twambe tutige gutwara andu matu-ini ni twambe tucokeria arume undurume wao na tuonie mutumia position yake tondu twarikia kanitha gutiri mundu rathi matu-ini o mundu rainuka gwake niguo mandiko moigite rugamira hau then mundurume agitunyagwo mugambo ri he undu ureyumiria watuika atiriri reverend wina koroguo ati he mutumia uriuka nginya aturie maru na gwite dad tawa muratha mam no maundu maria areka na ni uka kuvacirire wega muno tumai ni ureheirwo ki no ugutigweka gwake ku muthuri ucio ona tatunyukirio mugambo uyu wake o toria turerwo ni pastor kuria haha ati ni atunyukirio mugambo wake riu othe wareheirwo reverend pastor thank you ni ndo akori ciugo icio ni ari ciugo no kiuria kiria tukamba gucokia ni kuria atiriri mundurume nduka mundurume ri nire mundurume nduka mundurume mwana wa kahia ciarwo nginya wiko ni gwagirwo ngemi na cia cikorwo cigana cithano ciake tu ciari inya
meaning mũndũrũme nĩ akoragwo na kaũndũ kangĩ igũrũ na mũndũrũme atũna nĩkĩo ũiguaga kĩro mũndũrũme ndareraga formation iyo tondũ mĩaka ĩno ya kĩambĩrĩria ĩtagwo the formation years ũrafomu mwana ũyũ no rĩu thikũ ici rĩ ũrakora nake mũndũrũme rĩ na nĩho pastor uga atĩrĩrĩ tũtiĩ kwa mũndũrũme kĩ nĩ harĩa tũngire ũhoro wa authority hĩndĩ ya mũndũrũme onire power ta yoka na authority ta yoka yamũkĩra rĩ nake akĩeherera eherera rĩ ndũngĩtiga gĩtĩ gĩgĩikarĩrwo na mũtumia ikarĩra no mũtumia ikara na ciana hau mũndũrũme ikakoragwo wiki ona tere twatonyaga kuria pastor mwatonya kamũthĩ atonya inyuothe mũkoima ũmwe mũthĩ agatigwo kĩ wiki hau no muma na mamu wanyu mũkĩaria na rĩngĩ mũkwaragio tu story ũguo no tondũ authority nĩ yoka nake mũthĩ akaga kũmwĩta akamwĩra ati karai haha ndĩmwĩre koguo tondũ nĩ mĩaka ya formation o toguo igwĩte mũndũrũme ndahoragwo nĩ kĩirĩtu ũhoro ũcio ndũrĩ waima na naigua rĩu nĩ father in law na nĩ guka wa ciana neri ũhoro ũcio ekĩhĩ then age ya ciana nyinyi magĩkũra ĩtagwo receptive age nĩ hĩndĩ maricivaga maũndũ marĩa marario whether negative or positive na nĩ kĩrona rĩu rĩ tuoka kanitha-inĩ rĩ ndikane ũthiaga kanitha wa mũbĩana witũ no makoinamĩrĩra harĩa metha-inĩ harĩa kĩgongona-inĩ wathiĩ ũkainamĩrĩra tondũ hena authority ĩ harĩa na nĩkĩo ũrona nginya rĩu mĩciĩ-inĩ rĩ gũtirĩ bata wa mũtumia athiĩ akainamĩrĩre kĩgongona hana mũciĩ ndareka atĩa ndarainamĩrĩra no ti kũinamĩrĩra kwao gwathwo nĩ gĩtĩo na nĩho njugire atĩrĩ thĩna ũyũ woimire harĩa thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni tondũ wa Adamu rĩ mũtumia ndambire gũconsult Adamu tondũ hena njamba ĩranjĩta haha tũrĩe mũtĩ ũyũ ĩ ũkwenda ndĩmĩre atĩa kana nĩ ũmĩũĩ tondũ nĩ warĩ gũkũ mbere rĩ mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ ta rĩu ingĩũka gũkũ rĩ nĩ njũĩ Ndĩritũ nĩ njũĩ Njenga na rĩu nĩ njũĩ Celine ingĩamba kũria atĩrĩrĩ ng'anie kuo tondũ nĩwe ũcio nĩwe tũmĩranĩtie ngoro ingĩthiĩ kanitha wa Joy ngamba kũrĩa pastor kurie kuo nĩgetha okorwo ndarĩ kuo rĩ no ngĩingĩona okorwo pastor ndarĩ kuo no rĩu hawa ũrĩa ekire rĩ acokire thutha na agĩthiĩ agĩũka na ambĩte kũrĩa agĩcoka akĩnengera mũrũme nake mũrũme haha rĩ o ũrimũ ũyũ wa thũri twĩ naguo rĩ ndoririe atĩrĩ waruta kũ ambire gwĩka atĩa ambire kũrĩa thĩna woka nĩguo oririe atĩrĩrĩ kaĩ tũrĩire mũtĩ ũrĩa manjia kuona menjaga tondũ rĩu rĩ kĩrĩa mendaga tondũ mũtĩ ũcio warĩ mũtĩ wa kũmenya wega na na ũru warĩ mũtĩ wa authority rĩu ũrĩa twekire mĩciĩ gwitũ rĩ authority yatuĩkire nĩ andũ erĩ no mũhaka ũmwe amenye na mũthuri amenye kana kwĩna mũtumia wĩna power kana nĩwe director kuna mũciĩ nĩ waku wĩ mũthuri na ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ ũngĩkagwa mũciĩ ũcio ndũragwo mũciĩ wa nyina wa mũrathani ũragũire wĩragwo mũciĩ wa mũrathani ũrekire atĩa nĩ ũragũire no gwaga nĩkĩ tondũ nĩ ndagire kuona tondũ mũtumia wakwa ndĩmwĩra ũtanathiĩ gũtĩa andũ arĩa ũguo tondũ nĩ mũtumia ũkĩaragia na kũu ũguo amba warie gwaku mũciĩ amba ũheane gĩtĩo gwaku mũciĩ nĩgetha ũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ rĩ ona andũ nĩ moya atĩrĩrĩ gwake rĩ nĩ ahotete nĩ atiga gwĩ kwega tondũ hatirĩ bata mũtumia athiĩ kwĩyambarũrũkia na kũu kana mũthuri thiaga gwathana na kũu na gwake nĩ gwĩka atĩa nĩ gwathana ona kanitha-inĩ ona woka kwĩ mũtungatĩri ũka ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ mũtungatĩri tiwe mũthuri guo tiwe mwene mũciĩ waku na waima kanitha ũrĩcoka kũ ũrĩcoka gwaku ũngĩgĩtiga wathũkia gwaku nĩkĩo nginya nyonaga atĩ angĩmoya nginya kamũcara gothe kana karia nĩ endia kana nĩ endie ng'ombe akamba kwĩrwo kĩrĩa kĩ mũhuko wambe ũrehe ciana ciĩ mũciĩ na mũthendo ũyũ ũgakoraga maũndũ macio mathi magĩthũkaga ũguo tondũ nĩ hekwenda kĩndũ gĩtagwo dialogue andũ maikaranie me hamwe tucoke tuge atĩrĩrĩ mũndũrũme hore tũrie mũndũrũme tuĩkaga mũndũrũme rĩ tũtige kũrera tũmĩndũrũme twitũ tarĩ tũtumia tondũ tũrarĩha tũhĩ tũhana tũtumia kahĩĩ gaka gatiũĩ ũndũrũme nĩ gwĩka atĩa gatiũĩ kũruga tondũ nĩkĩrona nginya ahikania arareherwo indomie hwaĩ-inĩ spaghetti akagera harĩa KFC akareherwo tũ chips twĩ kanyamũ-inĩ kahana ũguo na kagũkũ kagũrũ kamwe gatũ pizza na akarĩa pizza karĩa kanini akahota kũrĩa ĩno nĩacoka aciare kũrĩa aruta kũ ekũruta kũ tondũ ona hinya ũkuma kũ na nĩkĩo ũraigua atĩrĩ waigua mbu mũndũrũme arathiĩ rungu rwa rĩrĩ
mutumia kamwa Kenya mutumia kamwa Kenya benyumia reni tondu thiini wake ndari na authority na niyo njugire power ne tumitaga the destructive power tondu power ne njaga muno no ni hari nyamu tutaga riri creative power tere ari na mundu wetagwo Wilberforce. He was a Christian politician na niyo ni slave trade njega na agiukana hinya ucio wa ukristiano na akiuga this must stop. Ona ithui turi athuri twi mucii kana turi atungateri kana tutira atungateri muthuri no muhakoke na kindu itaga you are a Christian, yes, you are a politician, yes, no muhako stand firm. You put your foot down and say gwakwa guti guikara uu no tina bara na kindu itago dialogue no coke onania atiriri na ciiko to pastor uga atiriri mwana ti kuigwa iguaga ni kuona onaga tona maundu mama twathomire mucii gwitu ri ni maria tuonaga baba agika ti maria tuigwa ake tondu aragia ri akoragwo Nairobi ithui twi mugunda-ini okaga rimwe kana meri na riria ekuo ri aikaragwo hau wiki agiota mwaki ni anywa tuthigara akagucia tuthigara agutuma akwamurehera koima no mukuru nwe mwinake haha na mukuru no kuigwa kiaria ciugo tigathire kurimia kwa ngani tigathire group ya ngania ndakomberwo 500 kana 1000 mutingia thoma na irio ni muthia utigire no utigire no tondu muthia ndana mwita mwire atiriri kuma 5,000 we orihirwo 2 orihirwo 1 we weterere ni ngoka ciana ciamenya atiriri mutheri muthe uma gukuna ni atiga mugambo na gacho bakoiga na inyui muthome hekaruka karaheana uhoro wa andu amurango na moimire muno mayo kama kia matawa andu acio ngirora Nairobi ni yao arwathia ako etia muranga twatigirwo haha ithui kabete tondu ithui rora na iria tukiinuka na irio cia ngui tone tugoka mukawa-ini yao kamukebe kakere nika hwaini na wiga mukawa-ini kao kairungu kairungu wa Muranga wacoka kwanyu gathigara ni gwitu ka ngemi Nairobi igika atia igithira tondu tutierirwo atiriri kia matawa ikiri ikurukai twarirwo ithui rora rwitu ni Britain wagithi Britain ri rwitu ni rumu ni America twathire koguo mwana muform munyinyi na kumuform ri ni ugie na kindu ta creative power uhuthire hinya ucio wa gwaka no ti hinya wa kumomora tondu ningi ni kuri athuri marwaga makahuruja family ukamena nginya mucii to muthio aroka kajirumi joru obscene vulgar language riu muthio wa muonaga kugo muthuri akoragwo hanoro uguo ciugo joru tikana wona gakorwo gwetagwo radi guikaragwo ni maraya tukahane ha maraya na language ira yariho muthio ningi agoka ningi akahuthira language o iria ukarigwo gwitu kwega niku koguo kiria kiega haha ri ni andu maikare thi mundu me assert authority yake tondu ni muhe authority ni Ngai na kana kwine kanitha kana gutire kanitha na noguo hau mucio ucio mwandiki uga nginya uhoro wa irua ni riri kuo tutikwenda ku accuse anyone no tukuga atiriri hena gathina keho hena thina wiho tondu irua ria twikire biashara tondu ti kanitha ni ndije muruithia pastor ti muruithia na pastor yogi muruithio uyu uri no ari ho bea cigana to megwetha wina raithi utari weka atia ono toye wira ucio na ningi corruption ne okire ri athomeire ku mundu uyu ni ahitukite kana ithe wa mugurire guthi guthoma you know it is a combination of so many problems koguo ri ni andu maikare tuge na kindu gitagwo dialogue is a collective responsibility tondu ha turari ari hiri uhoro wa close lives ya ciana citu ta horo gicokwo joko irwa-ini kuhurwo joko mani uhoro ucio ni muritu muno ati ciana ni iraru icoka ningi ukaguthwo joko ningi ta njira ngika atia kana kukararirie hoerera igweta igita maithori rero muratha wako ni ucoko joko athekire anjira korone mbere yori aba undu arege thumo ngaikarage ku ti mundu kanjuria kiuri so mwana ni ikarethi mwarie nake mwana wa kahi ona wa kairitu amenye guku guikaragwo na mathani ma guku ni maya no ndathikiriria Pastor Isaac re ndacoka kirikano na ndaigu horo wa mundu gwitwo Adam gacoka ndarora living area maundu muturire ria turaikara thiko ici ngona ta kihumo kia mundurume kwanjia kwehera reri-ini ta kianjiriirio hau tondu na kiriria Ngai okire kirikano kiuga the cool of the day riria Ngai okire akimuria kai wi hakimwane kwihitha ndihithite akimuria niki tondu twenjaga akimuria koreire itunda riria mundurume amwirire atia mutumia uria waheire shifting the target na blame game yambiriirio ro haria mugunda-ini tondu mundu anengerwo itunda
ni ariganirwo ni position iri aheirwo ni Ngai yake ya kurugama ona kabona ngiugire atiriri ni we kumutumite kana akiuge atiriri ndiramenyera guthire no arogame oige riuri njoherai tondu mwathani ni muohanirie acoke position ini yake no oigire mutumia uri oraheire ri niwe uhingicire riu nuwona haria thina wambiriria thina wambiriirie haria taru ithue tugikura ri otoguo muhunjia oigari wa murathe oigari my father aruta mbere ari muvorithi na ni akinyuaga ota andu aria angi na gugituika rimwe ngiguaga ni arutirwo ndebe akiharuruka ki madaraka agigituika wa kuruta wira na guku kunene Portland Cement niokaga mucii iyo uria mathuri mainukaga mwisho wa mweri oka mucii ri ni mwamenyaga ni eku na niä kä rä a rä u ndigåkiuga ta Pastor Kuria atä nä ronire baba akä hå ra mami no nä nderirä kuona akä må hå tondå he må thuri twariganä tie ahå raga nyina wa Susani oro må thenya na nyina wa Susani oragä ra kå gwitå oigaga mbu agä tanaga gwi rä u ndoigaga mami aregaga kå hå rwo nä kä ndä wiki ndä kahä ndå wanyita rä mwe nä ndonire ta macongoira naä na nä nyå mba cia mbaå nä irä handå harä hakoragwo na gä tugä kä arengirwo harä haregirwo kä honge rä å ngä ikia kanyamå kau nä gatonya thä rä u nä ndathire kwenda gå cå thä rä ria njigue kä å rä a mara maitå ngä igua njä ta thuo akamenya ndä ha å kamenya ä yo nä mbaro rä ka atä a no ndiaimire ngä menyaga kä rä a maracongoira nä kä rä a maracongoirainä ra ndiakå rire njå baba akä hå ra kä no nä njå nä okaga må ciä agaikara tarä we baba wa må ciå rä ku tondå nä okaga na må rurumo wa gå korwo nä athanaga na nä å kå igua mamu wanyu akä mä ratä rä thoguo nä egå ka å kaigua nä må gå thitagwo gå rä kä nä aroka oka rä there is an authority that can be done ndirikanaga rä mwe nä ahå rire my brother mbara akä må hå ra na njegeni nä å ä njegeni na tondå my brother arä mwerå na ndiå kana nä arathikä rä ria rä atunä ire hanaga ndarä Pastor Kuria akä ohererio irigå-inä no må coke gwä kaga å ru hihi må ngä ona å ndå ta å cio ahå rirwo mbara no nä ngari ya borithi moete magathiä nayo na iria ingä akä hå rwo mbara ya katana coka agä tunä hana arä mwerå rä u niä nä njå atä må ciä å cio twakå rire tå atä rä rä baba no akå hå re mbara å tangä enda gå kahå rwo rä yagä thigithanio tå gä coka harä a mbara nginyo mandä ko-inä rä tå rore må ndå rå merä Ngai amå mbä te ahana take his own image ona aragä tå ma mutha akamå tå ma atä rä ndagå tå ma kå rä andå arä a na ndagå tå ma hana å Ngai I am sending you like a God unto Pharaoh ndagå tå ma gwä Pharaoh wewe hana å mundu ona å ngä thoma thä inä wa mandä ko thä inä wa Thaburi 75 yuga atä rä rä have I not said you are God niä nä njugä te mwä nga mundu rå mä angä menya position yake atä Ngai amå mbä te ona nä må mbi tondå rä u ona å gä kä rora thä inä wa thä ng'ima rä karä å kuä te mbegå ya å mbi nä må ndå rå mä no rä u rä shifting ä no ya gå korwo atä rä må ndå rå mä nä agä te na guoya na akaigua nä må hinyä rio thoguo Pastor Kuria oiga rä nä ngwä ciria atä rä rä tå coke orona ithuä Ngai atå teithie atä arä a maratå rora må ge nä mekwä ruta na ithuä na å rä a tå rarera kä ciana na å rä a tå gå kå ra na å rä a tå raikara thä inä wa society tondå kä rä a kä rahinyä rä ria må ndå rå me må no rä nä gå korwo må ndå rå me nä agä te shift nä agä te harä a position yake nä eherire harä a agä rä ire gå korwo arä na rä u gå cokania harä a rä andå arä a me mbere yake rä ti andå angä thoma nao na toguo Pastor Murathe augire rĩ wa Murathe augire atĩrĩrĩ atĩ we watua gũthi kwaria ndeto ciaku rĩ ũgakora nĩcio cireka atĩa rĩu mũndũ ũrũme agĩkira ki ti raithi kuona mũndũ wa kwaria nake ndeto ciaku hĩndĩ ĩmwe ndĩ Amerika rĩ nĩ ndahuraga iratũ na rĩrĩa ndahuraga iratũ rĩ he mũthũngũ ũmwe wokire akĩnjĩra niĩ nĩ ndathiĩ ndatuĩka diagnosed testicular cancer na ndingĩhota kwĩra mũtumia wa no nĩ ngwenda gũkwĩra rĩ ngwĩka atĩa ngĩmwĩra onake nĩ ũkũmwĩra rĩu nĩ okire hakwa harĩa ndahuragĩra iratũ ngĩmwĩra tũkũhoya nawe ũgĩe na hinya
ngimwira mandiko ndoka haha ri mandiko mugaga mangai atiriri ekagiriria Jehova mawira maku haria twatereire makinya ni atiriri mundu meme ambire kurega kumenya atiriri maundu maku mothe rekagiriria Ngai nigetha akuhe ugi no camba wa gutwarana namo atirekagiriria Jehova mawira maku namo methugunda maku ni ekumatha ni ekumathambia iyo ni thimo 16 mweri wa 3 ungikorwo maundu mothe wekaga meciria maku na methugunda maku mathambitio ni Jehova ndungihitia maundu-ini maingi tondu kiambiriria kio menyo ni gwika atia ni gwitigira Ngai no riu riria twagire na gwitigira Ngai riu gutakire uru tutangika tondu gutiri gwitigira Ngai na gwitigira Ngai ni kurehaga maundu maya mothe tondu no uramenya atiriri society ni ndorete maundu maya ni rarora maundu maya ni mumetereire njike nie ndahe opposition ino njagirire gwiko no riu ngigirora no muthenya wa thoma ngatheti ugakora arume no kuya bayite left right ri ono ngicoka ona taru muna ngigwete undu uria utakegeria higo kigwetu muno hahari ona ciana ta icio raigua ati ciranyitirwo ri ciana ta icio ingiuga cirekererio ciarerio tu itikohwo nduria gitumi niki ni tondu ni monete andu agima magiciga tairi makarugama barabara makona andu agima gukuna no makigũithia barabara makoiga atiriri marenda right yao mwanake ucio athoma atia na rĩu ithuĩ tũgĩkũra mwarimu kinya wa thukuru ingi ndathakagirwo wamuonagira haraya ugeka atia ukarugama muthenya ngere ndirathire na matatu ndathira matatu ri mwanake ora ikarite haha hakuhi aria ndathire kwenda guikara thi haria thutha ndingiganira ri aranjukiriria giti ni ndwenda gukwira atiriri kaingiriga kuona undu ucio ni ndamurihiire ona ngari ndamuri thomagira kwa Daystar University ndamura nweka wega muno Ngai akurathime muno oi na ni egukuonekanira tondu cigiko gikiri ni ndona hari ona andu mareka atia maraikara uria twareri tondu waikiraga mbathi wakora mundu mukuru kamuhege ukamuhe giti tugikura ta ciana cia ihiri ni kwari ciana ni cia thondeka ibo ni wikibo mikepe no yathondeka wekirwo mwaki mugithi kurithia ukona ithu twacitaga nugi twahiuragio guo nigetha gikuhe urugari na gia kane riu maundu macio tondu gutiriri ciana nyingi irathoma igureirwo video games mwana riu thikũ icio wa mĩaka 5 nĩ atigwo nyũmba ewi agĩthoka kĩ na nĩ mekerirwo na mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkĩrĩtwo wifi maũndũ maria mwana arona nyũmba ndũramenya we tondu akĩigua wagarũgamia ngari na hau nĩ acenjia channel ĩrĩa ekuonaga mwana riu maũndũ maria mekuo tũgĩte namo nĩ very foreign kana maumĩte na mabũrũri ma nanja nĩmo macenjetie rĩu nona mwana wa kairĩtu arakũra na thĩna mũingĩ mũno haria iretu ana anga 5 mari thiini wa ibuku ria Thama kana ndi ndari 27 nio numbers ndari nio numbers 27 hena iretu magire na thina muno na uhoro wa igai na iretu acio ni magiekire ihinda iraya muno tondu baba ari mutongu muno tondu ni macokire gwiciria macokanirira magiciria atiri na ni wega muno ni njuga mwana wa mwitu ndagire kugaya ni mathire makira mutha baba arari mundu mutongu muno na ni arakui na aroragirwo ni waganu wake ni ndimenyaga iritu acio mamenyire baba aganite ku tondu niguo moigaga ukithomba thiini wa ndari 27 baba aroragirwo ni waganu wake na tondu baba aroragirwo ni waganu wake ri ithuĩ tutiaciarĩtwo na mũrũ wa mai na mũrũ wa maitu na nĩ tũkwenda igai rĩake rĩa baba mutha horo ũcio nĩ wamũhĩngĩcire athire kwĩ Ngai akĩũria rĩu mwathani agĩthiĩ kwĩ Ngai akĩmũria rĩu rĩ ciana icio ũguo cia ngora hau nĩho airĩtu magaire nĩwona mwana wa kairĩtu ona tũkiugaga atĩ nĩ mwana wa kahinya ũruo mũno mwana wa mũirĩtu nĩ wega agĩe na indo ciake na nĩ wega agĩe na igai tondu ndũngĩkiuga atĩ tondu baba ndarĩ na kaĩrĩ tĩ ndekũgaya nĩ wega mũno ciana ciarwo tondu gĩkũyũ kiugaga njũgũma njega yumaga ikuriro na ikuriro kuguo mwana harĩa mũthingi na no iguaga kamũtĩ ga gũkũra gatiĩkaga atĩa gatirũngĩkaga rĩu harĩa tũrageria kũrũngĩra rĩ nĩgĩitire naki nĩgĩitire na ndumo rĩu no tũhoire Ngai atũhe ũgĩ nigetha mũndũ ta Pastor Kuria tondu nake Ngai nĩamũhete audience akarĩria andũ mũndũ akaigua tondu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgarũra mũndũ ta kiugo ciugo no cikũrage na ciugo no cikũhe muoyo
rurimi ruru Ngai atuheire maandiko ni ona ni moigaga atiriri rurimi rukuite gikuo naki rurimi ruru no ruona nikio uguaga mundu gwatuika atiri muthuri ucio akwa naratigire jana njake ki kirumi ukaigua kirumi kiu ni giatuika effective tondu waki wa miario yario riu ni miario ria turi aragiria andu tukaragiria andu miario ina muo na twaire miario ina muo ri tutingeria miario ta ina kiugo kia Ngai tondu hau niho muoyo uri tondu na Jesu ni woigire ati ciugo ciakwa ni muoyo koguo ni tumenye atiriri mwana ona tukirera riu na haria twarereirwo ri twarereirwo twi waro wa Sunday school ciana nyingĩ rĩu ona itirĩ irarega nĩciregũrĩra aciari niĩ ndigũthiĩ Sunday school kagatigwo nyo wamũria atĩ kanitha kana ũrĩa kaugire gatigũka rĩu njĩra atĩ kana ga mĩaka 7 gakwĩra gatigũka kanitha we wagatiga mwana ũcio gũkũra hana atĩa rĩu nĩ kuonania harĩa kĩhumo nĩho tũtereire baranginyo na niho tukwenda tuthaithe Ngai atuhe ugi na haria mwana wagikura tumukurie na witigiri wa Jehova na toguo pastor Kuria ndaigua iga wega muno kumwikira hinya njugua wa murathi akiuga atiri mundu igaga ndikuraga mundu guku nigetha mutumia nake agakimenyaga atĩ rĩu no urume rĩmwe mũndũ tũrarĩkio no mũndũ ngĩregwire njĩra atĩ mũndũ ahitithagia kopi akagũtha rũthingo pa mutumia akamenya ĩno ĩngĩahutia rũthĩa no rĩu tũtigokiuga ũguo twĩ pastor tukiuge tũrũwe mbara tũtuĩkĩrwa mbara no nĩ mũndũ aikare position-inĩ yake mũndũrũme na mũndũrũme nĩ mũgambo arie aiguĩkane na ndakae gwĩtĩkĩra gũcoka na thutha na hau Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũteithĩkĩte tondũ rĩu nĩ tũrakĩaria na nĩkĩo tũrahe audience teno tũhote kwĩra andũ mũndũ arũgame position-inĩ yake nĩgetha tũgĩe na direction ati Pastor Kuria he mundu urauga atiri ayekaga muno ni kugweta horo wa rurimi muthuri uyu tukurite tumwe gwitu takuria rurimi edwe bweto inaire muno uyu kauga ati tell me to be responsible they leave all responsibilities to our mothers it is our mom who took us to school and buy us food our dads are drunk and they don't know themselves they get drunk and keep asking mimi ni nani huko now kiuria kiu ni kiega muno but my question is should you become your mother when you are a man? No muhaka tuike nyukwa tona wi mundurume githĩ ti woe maundu maria mega mari he nyukwa umekire hariwe na ureke maria baba wanywekaga maundu maria mega mami wanywekaga ri maume hariwe wi mundurume ndikano anyita he kiuria wa muratha aroria wa Mr. Muratha aroria muno ati mundurume amenyaga ni mundurume ri gwenda gucokeria na njĩra andũ arĩa othe maratwĩrorera kĩhĩ hingo ciothe rĩrĩa gĩkera nyina mami ndigũcoka gũthambio nĩ Wanjirũ nĩanjia kwĩmenya rĩu ũcio nĩ mũndũrũme nake nyina gakĩra gĩũke baba ngũthambie o nawe mami rĩ ndũgũthambia kĩhĩ kĩu nĩ kĩanjĩtie kuona andũ a tũtihanaine hindi ori nikuo kĩhĩ kĩrabatara kũguthũkĩrwo kĩihũrio ũndũrũme no rĩu problem ĩrĩa twĩnayo rĩ atumia arĩa tũratiga mũciĩ na ciana citũ tũcigũrire mĩithikiri tũgacigũrĩra mĩbira nĩwe ũroreria kĩhĩ gĩatunywo mũbira nĩ ihĩ agathĩ akoima bara na rĩthũ ateng'eretie ihĩ atunyĩre kĩhĩ gĩaka kĩ rĩu gwitũ ũngĩathire wĩra Ngai Jehova wĩra wa werũ wa gĩthĩtu wa ng'endo wa gũthua wa mĩciĩ atĩ nĩ watunywo mũbira na baba arĩ mwarimũ those days koguo ithuĩ karaibu gaitũ karĩ igũrũ hanini ũguo hanini nĩ twagũragĩrwo tũgi tũrĩa tũnini kagi karĩa ke maguoya karĩa ga tennis nĩ twarehagĩrwo ona tatũ kana tũna no gwĩciria baba nĩ andũ arogotaga but let me tell you kangĩorire eraga mũndũ ndakũhe ndagĩka icio ithano nguone hana mũbira ũcio ta njĩra ũrĩa gũthiĩ gwĩka ihĩ iria cia gũtunya tondũ name andũ ĩkomagwo kwao no wanjokeria ũndũrũme ĩrĩa niĩ mami angĩrĩra mũbira ũcio nĩ agũtunyũkia gĩti kũndunya aradunya mũndũrũme wakwa ĩrĩa mami arangĩrĩra mũithikiri runyĩtwo kwanja nĩ irĩtu gĩti ũndũrũme aradunya ndĩrakuire my grandson niĩ tũrathiĩ nao Kĩnjabi kwa rĩu niĩ maranjĩtaga guka rĩu ũrĩa mekũmwĩta atĩ nĩ baba ona ndimetaga mamwĩte guka mkubwa
kana guka senior mathiĩ rĩ marauma na mũbira barabara riwa waweru wako tondũ marathaka na kese wa mĩrĩ wakwa rĩ maratunywo mũbira nĩ kairĩtu karawoya karora naguo thutha wa ndagĩka igĩrĩ kese arokire ateng'erete nyũmba atwĩrĩte guka simtoke ria mekibisa msichana wa wenyewe na mawe ria taua huyo msichana niĩ ngiuma njoguo rĩ ndacemana na ria ahũmĩte anyite mũbira wake ũguo na kagi gake aja thĩ huka si unajua ni kisichana kingine kimechukua ball yetu mimi vile nimekifanya kwanza hebu leta hiyo mpira hebu rudi ukitafuta ukilete hapa rĩu ningĩ ria arateng'era agagĩcarie no ndiramenya ndangĩona kĩ no mwaka kĩu kĩigue nĩ kĩmũndũrũme nĩ tondũ wa 1 2 3 4 things iria niĩ ta guka we ndiramwĩra iria niĩ ta ithe ndĩmwĩrĩte mwana wa Singomatha rĩ Singomatha ndakĩmwĩkĩra ũndũrũme tondũ we nĩoĩ arũme nĩa no rĩu gũtinda ũkĩra mũkĩhĩ gĩaku arũme nĩ nyamũ ũngĩũra thoguo anjĩkire ndũngĩrĩra ũkĩenjwo arũme nĩ nyamũ na reke ngwĩre Njoroge arũme nĩ oru mwanaka ndorera mũndũ ũgakũra atuĩke mũndũrũme tugaga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ what you continually hear you eventually believe nona tũtiũĩ nyĩmbo nyingĩ cia ndaci nĩ kwenda tũciũĩ tondũ ũkĩhingũrĩra redio nĩyo ũraigua nĩruo rwĩha o ũkĩhingũrĩra redio ona ngenda kũigua cia Ngai rĩ redio no ti honoku nĩ ni mũhonoku na mũndũ ũrĩa wĩ studio rĩ ona akorwo mũhonoku rĩ wĩra no nginyagia rĩ thaka no toĩ karwĩmbo tũgĩkũra itĩ sportman ni sawa hasa sportman la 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 number one twamenyete nĩ kina ni ndani personally ni ndiragucia thigara ever in life ni ũndũ ndacithũrire kĩrema gĩkĩ njega ũrona haha rĩ ndagũthirwo nĩ baba na gĩtĩ ahoete mami 10 ya thigara mami akamwĩra ndarĩ na baba nĩ arona 10 ithatũ ihiga igũrũ rĩa riko baba agĩũkĩra akĩnyita ndiũĩ kana nĩ muoĩ gatĩ ka mwĩtiranio ikeho gakũnjũragwo nĩ athuri ũguo nĩko baba ikaragĩra baba agĩũkĩra agĩkakũnja agĩthiĩ kwatũra maitũ mũtwe ngĩrũgama atĩ ũgitĩre mami ngĩanũrwo gĩtĩ gĩkĩ ngĩgwa rĩrĩa ndeiguire rĩ ngĩkora mami anyũmbĩte cumbĩ na ngoho gĩcuka haha na ngerwo nĩ ngũhona nacoka agathiĩ agacaria mũgwa nũgũ ngĩũka andũ agũtwarwo thibitarĩ ngĩũka ngĩakwo mũgwa nũgũ ngĩkũnjwo na cumbĩ ngĩrwo thitoro na nĩ thaa 9 cia mũthenya kana kwarĩ njuma na mami nĩ anjĩra thitoro na matha ndathakaga akwĩra wĩke ũndũ nĩ wĩke agĩakũrorire ũguo nĩ ũthome ritho rĩa mami either ũrĩre gwa cũcũ kana kwa nyina wa mũthe mami ahingĩte ritho rĩrĩa kũrarĩ na rĩrĩ ũguo njenga nĩ gwathũka kũra gũtirĩ mũndũ toĩ signs cia nyina ngĩmenera thigara ha nĩyo yatũma watũrwo kĩro nĩyo ndatũma ngũthwo kĩronda gĩkĩ na ndahonia kĩronda hakuhĩ mweri thigara ndikamĩgucia na kĩrĩa njohi ndiugaga ndikanyua ĩhĩ niĩ ndiĩhĩtaga na ndĩmũhunjia niĩ ndiĩhĩtaga atĩ ndikanyua na ndikanyua no niĩ ndiendera mwana wakwa anyue no niĩ njenga ta rĩu ũngĩnjĩta gwaku mũrĩ athuri ũguo ta rĩu ũguo tũhana na ngore nĩ kamũrati nĩ mũranyua hau niĩ njenga ndingĩnyua no njoire hihi ũguo njĩke atĩa hana ta ndĩracama no ndingĩonia mwana to nayo njohi rĩ nĩ yathũkĩtie gwitũ nĩ ũndũ wa ũrĩa baba anyua kuo maũndũ maingĩ ndĩrathoma na environment ĩrĩa njĩkĩte atĩa nĩ blackboard ĩrĩa ũgire ũhoro rĩu rĩ haha mwana ndĩrenda tũrore mũno wa kahĩĩ no nĩ si wa Singomatha tondũ tũraria mũno ũhoro wa mwana wa kahĩĩ wĩna ithe na nyina mwana wa kahĩĩ wa Singomatha rĩ ndĩrenda kwĩra Singomatha ũrĩa wothe ũranyona rĩrĩa kĩhĩĩ gĩaku gĩoka hau harũkia mũbuto ũtuĩke ithe nona reke hingo thukuru ya hingwo gĩtwarĩre guka we kana mama we gĩtĩre mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa agĩtwarĩre mũrũme reke ciana citũ cikare kũrĩa tũramenya ci safe tondũ thikũ ici gũtirĩ kũndũ ciana irakorwo i safe for heaven's sake thikũ ici ti kwega ona hanini angĩkorwo nginya ta niĩ ndĩrahũraga mũno kanitha kũruithania rĩ ngaugaga ihĩ nĩ icaririo atiri ũrĩa twatiragwo na rĩu nona atiri ũrĩa matuĩka mĩeri ĩrĩ mĩthino rĩu ningĩ tũiga matwarĩrwo athuri a kĩama rĩ o gatagatĩ-inĩ kao kũrĩ arĩi ang'ũrũ mekuo kũrĩ athuri ega mũno no rĩrĩ kũrĩ athĩri ang'ũrũ
ukona mwana ule agirwo guikara kuria kiganda thiku 7 ri ni mainukio na thiku 4 nigetha mbeca cia thiku 3 isave mundu arie nigetha mundu ule ariria mbeca cia mwana we na waitire thakame akainuka atari muhono kwina uri wa ng'uru nyina andu ni mathukite mutumia mwana ndugamiria handu aranja ati riu ri ni mwana wako ni aragiukire no ti muhono pasta gwikate na mwana ni aranja ni araturu riu ni kumwira humburie nyone ndamuraca tukamwire humburie ne o hau ndahura thimu ndeta mwana kiongi ndamura uka thii na nyina wang'ania rora kihikiu kihikiu ni kirore ni kirikitie kuhona no ta njira atiriri korwo mutumia ucio ndanagia na meciria maguka hari nie either mwana wake arware biu tondu we ni aretigira gukirora na kio kihigi kiri gitiri kiarua ringi ni ria mbere atire njoko iria njoko icio mutungatie kugaga ri cietagwo na gikuyu kiega hunyo na hunyo ri niho kiugo kuhunyirira kioimire kuhunyirira nona kuhunyirira ni mundu ratiga haha akari mahaga kunika riu keke ngeruithirio gitigwo kanyamari keragwo atiri ni mutiri na ni uratigirwo na hunyo agacoka kwimuruithia kamwana ni urahunyiriire mwana ndikanona na reke ngwire njenga ngithe ndiri mugima na ndiguka tungenjia kuruithio ringi na ni ndigira mbere ya kamera ni rono ni andu kwirwo ati ni rucio njirwo ni rucio na kuraruirwo kabete indo wa thamba mugenginyira ramu ati mumbaga tondu mundu rume uria ni wa ndirire ni my cousin uria mukuru kwa baba nona na ndari itheru ngure wa tata ndari itheru okaga nyumba aingirite uguo na ni hinga ritho riri oka njire reke nyone handu hau ngakimuonia ngahinywo ngeka maundu maria mothe ndekagwo riu o ndamuonaga ngaririkana handu haria kanyone handu hau umuthi tucemanagia na ngure wa tata ngagerea uguo na ndiguthiaga na guku tondu nyonaga tugucemania tu ndagukwira anjire ndikano anyita kuguo ithuĩ nĩ twahete atiri aitũ gĩtĩo nginya ũmũthĩ mũthuri ũcio nĩ ndĩmũhete gĩtĩo ona ngĩona itekũmũgeithia mũno ti kũmũmena nĩ guoya tondũ wa gĩtĩo kĩrĩa ndekĩte atĩa na gũtarwo kũrĩa ndatarirwo na andũ arĩa ndeheire akũndara ũmũthĩ rĩ kwĩna thĩna na thina witu umete ho nyite Pastor Isaac Kibaru mwana one arona mundu akirugama akoiga president ni mtoto wa ubwa nikiwe gikugiria rugame oiga matiangi nikiria agacoka akona mundu rume ucio ni anyitwo na anyitwo arikia kunyitwo ri atwaro igoti-ini gwakorwo na maruya 200 akumrugamirira ni arekio na jaji uria wi haria ari oruya ikoragwo ikatero ngima kuma jaji na prosecutor na roya mundu ucio ni arekio mwana uri ari kiriti gukobia kobetie ndirenda kwira andu wimenyerere mundu wina kihi na nirenda igatuika mundurume ni anjirie gugikira undurume kuma gikinini ira ciana ciakwa ciothe ni irokite mucii juma mande na he my sister wirega kupass ciana ciake na ciori irari mucii ndirerire muthinji ndagathinje mburi othe matakinyite nio maramenyitite maguru ndino hona mikanda uyo anyite ihe ciothe iranyitite hau na ngereire tu marugamiro hau na umire tu anyite mai na thaburia noria ngecumbe noria gutiri tare na kindu giake ya tondu ithuĩ tureka atia turathinja riu makanjuria giki niki ngamera niki giki niki ngamera niki riu ndurume ri makinya ha kianda ri maranjuria kihakuriro niki riu ndiramera gitagwo riu nginya umuthi ri ngiuka guku ri mokira manjuria atiri guka tulimaliza makigweta so we merate ndio ai kusikia mtu akisema no ni heisi ri no nginya ndiciikire undurume cirio nini cikuranire na undurume ciraharire mathagiro ciana icio ihite ndireka maundu ma mothe tondu ndingihota kwandikana kana gwita mundu ungi eke uguo no ni ndirenda kihi giki kingonie na kiumite muthimo wakwa gituike responsible na nie ciana ciakwa ni cioi miaka 36 ira tuturite na nyina nyumba ndire ndagutha nyina na ndire ndaruma nyina na ndire ndanegenia nyina na huthire kio kingi makeiguaga
no ya kuthera kioke rugamira hau reke tuikirie ni tugucokera ho ati makiguaga muthenya umuthi turariria undu wigie mugambo wa arume na ni ndereti irokaga muno ndrona andu aingi muno maratwandikira reke tuikirie tugicoka ni tuko tukirora ciuria cianyu na tugithie tugitirihaga tukiuranagia mundurume mugambo wake ugucoka atia tuikirie